Ndo thayo na aria mahonoka Ngai amahe kuhona kwa naihenya ni matura kure warubaga Nyayo angi mire yathie Moro namwe mathie mwena wa Naikuru. Aikari hamwe na hutheri a barabara ino maugite mitino mingi ni ingihite barabara-ini no makimigiritithania na ukunderu wa barabara hamwe na marima maingi maria mari barabara-ini no. Mutino uyu wa barabara wahanika tondu wa ukunderu wa barabara tondu korwo barabara yuma njarie na hage na riuriro riega tutingiona mutino ucio na handu haha na akoretwo hakigia na mitino ya bara o wiki ni tukoragwo na mutino wa barabara. Ni turahoya thirikari itu tondu kuma itura ria Njoro guthi itura mwena wa Moro bara ino ni koretwo injuru muno ina marima bara ino ni ngunderu na ina kona njuru muno iria nginya itakoretwo ikiribwo nigetha ndereba mugeni agakorwo kimenya ati ni arahora kona sharp nigetha agakorwo kihota gwibanga koguo turaiga thirikari itu kugerera andu a Kenya matigirire bara ino ni athondekwo to the standard tondu bara ino ni bara nene na nigeragwo ni ngari nyingi. Aria maragurarire maratwarirwo thibitari-ini wa Elbagon na Nakuru PGH haria marathie na mbere na kwamukira urigiti. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ni kuma na gicanja igoti-ini o ringi thiku ya keri ya cira wa kuragwo kwa mubunge wa Kasipul Charles Were kuona mwikwirwo mwe wa njuragano iyo na muteti wa Kasipul Philip Aroko ndanakinya igoti-ini riu toria gukwirigirirwo no na gutuika mwena wa thitango ni urakuruhania Aroko na njuragano iyo we mwene ndari ararehwo mbere ya igoti niguo athomerwo thitango o hindi yo mwena wa aria mathitangitwo urenda cira wa Aroko ukuruhanio na macira ma angi atano aria makinye mbere igoti magikuruhanio na njuragano iyo ya mubunge ucio wa ODM uria urathikwo umuthi. Oho mwena uyu no urenda mucirithania munene Irene Gishofi wa igoti ria JKIA kuyeheria kuma cira-ini uyu makiuga ni arenderera mwena umwe. Mendekithia mao mokite thutha wa igoti guikia nja ihoya riao ria gutetia hinya wa igoti riu ria JKIA guthikiriria cira uyu. I set ground for my other colleagues to use. It then calls for moral authority from the court to weigh this heavy submission on recusal so that you don your tools. You are not the only judicial officer in JKIA Chief Magistrates Court. Cannot attack a judicial officer from the bar without making a formal application, putting an affidavit, indicating the reasons why a judicial officer. Objection, Your Honor. I'm still on my feet. No. I'm still on my feet. Objection, Your Honor. Did you find him on his feet? You know what? I've been a CEO of the Law Society of Kenya. Under certain behaviors, it was failure that removed you from there. Don't tell us about it. Riboti iria iratukinyira ihinda-ini riri haria ati Aroko ni arikitie gwikinyia igoti-ini riu. Na tugithi na mbere, borithi mwena wa Naivasha ni maikitie ngono mundurume umwe wa ukuru wa gatagati-ini uria urerikana aretwite afitha wa borithi kuma ruhonge-ini rwa mbiraru na makahithukia mushinga muthemba wa pistol kuma kuriwe. Kuringana na OCPD wa Naivasha Anthony Ketel, mwikwirwo uyu arathiite ceceni-ini ya borithi ya Naivasha niguo akienda heo marua ma kuonania ni atete kibande giake kia wira na ahungwo mahuri ni borithi arambiriria kuheana matuhuhu na uniho borithi maracokire kuhithukia nguo cia mbiraru iria irari ngari-ini yake. Akiariria ceceni-ini ya borithi ya Naivasha, Ketel augite ekwirwo angi ni imwana ithatu na muiritu umwe aria maraikirio ngono tauni-ini ya Naivasha na aria marekwirwo maya gukorwo nio makoretwo makiagagia muingi wa matura ma Naivasha. Dressed in full military uniform.
The car he was driving, there were 2 sets of military uniform. He was saying he wanted to be assisted, or he lost one of the official card. He gave different names when he was being interrogated. That actually led to suspicion among the officers. He was placed in the cells for further interrogation and investigation. Tugithie nginyagia kaunti ya Kirinyaga, ahuthiri a barabara ya Miringa guthie Githioro gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati ni manjitie mubango wa guthinga marima maria makoretwo mekigio kurio, undu uria maugite magwika nginyagia kera imaigue. Matongoretio ni MCA wa Kiruguya Eric Mushina, aikaria ya maihoirwo ni matuko ya matuite matua magwiturira barabara kuona ati kera ndikoretwo ikimaigua na marima maya ni maracungiriria mitino mweno uyu toria mwandiki witu mweno Shoboni wa Thuku aratariria. Ni aikari na ahuthiri barabara ya Kiaritha guthie Githioro na aria moimirite na niguo gwithingira marima ma barabara ino na iria twikite kigio kurio. Maugite ati makoretwo magikaira thirikari kumathondekera barabara ino undu uria utakinyanagira na nikio matacukitie makinya magwetwo maguku. Batikuma ya kiro guti undu tocio koretwo kioneka tondu ona riri ni rita ria keri ngoka tukanyitanira na ikarima itura riri tuketha mathiga maya tugoka tukiuragia mathiga tukiuragia marima macio potoro icio tondu ikoretwo ikithumbura ukagia accidents ukagia ngari gakorwo ni irathukia macuku bikibiki ni irathukia suma mbalimbali koguo ni barabara ikoretwo ina kiriro kinene muno. Na maugite ati makoretwo makigerera morito-ine maingi makiria riria makuhuthira barabara ino kuona ati no barabara ya mumwe iria nyitithanagia matura maya. Nie riria ndirari na bikibiki ni ndirakuite mundu na ngithie kuma Tempo, njira ya Tempo niguo nyigire njira ya Kiaritha Kangaita, ndirakora handu haraganite wega ndiramenya kana hene irima. Koguo riria ndirakinyire ho no kugwa ndiragwire na mutumia aragwa na arari na kana. Ndirakorwo na hard time muno tondu ringi ni wakora nduthi ni wa thiini wa wiki ni wa thigara jikendo mita 3 ana ni ukorwo barabara ino ni rathukangia nduthi muno ngari nacio via ni irakateri rathukangio ni barabara ino wakora ringi nginya ringi mundu mamurwaru ndabata ukinya na ruo thibitari nyundu wa barabara ru barabara ni ratukosti bandu banene muno. Aikaria matariria ati kuona ati ni gukoretwo na mitino mwena uyu nikio manjitie guthinga marima maria menjekete rami-ini ino na gutuma kugia na uritu wa migendere na guthuka gwa barabara ino. Thina ya barabara ino ikoragwa gwiciria ni kayakirwo uria gutagiriire ikaikaraga ikagia marima na ti marima manini tondu riu ona ngirora ta baturatega turabituka no gakora bikibiki ni karibu tukunane koguo thina wa barabara ino ukoragwo marima. Kuura barabara ino ya Miringa ri kurathi atiriri maria meingire irime-ini riu ndurariona ukariringa na nduthi wariringa na nduthi ikathuka cuku igacoka ikathuka kurumu taru yakwa thaa ici tigani kwete warongoni iyo tondu kurumu yakwa ni irego nyina ni undu wa marima ariku acio. Na kuona ati munini wa President Professor Kithure Kindiki ni atanyitwo kaunti-ini ya Kirinyaga mutho wa rucio aikari makiurio kugweta kiugo kimwe kigie barabara ino na niguo magia na mwihoko wayo. Barabara ino iyurite marima rita kuira mbura marima acio mayuraga mai ngari kathi kiringaga marima kithukagia spring kithukagia rimu cia maguru ma ngari. Ni kiriro giakwa kira ndengirira MP wa gwitu ni kumwira tondu niwe akoragwo endaraca gatagati ka thirikari nene na Wanjiku atuigwire kieba ang'ang'ane ere thirikari ukaike kaundu at least barabara ino ukaike carpeting nere yake andieli ni turagieka muno tukimibuthira. Ndiroria utongoria no giukaga rucio tondu wothe ndirigwa utongoria wothe wi guku utongoretio ni Professor Kindiki majority Linda Isung'wa na MP wa guku. Tafadhali MP abe okanya no wega ogwetio boro wa barabara ino ya Miringa iri Kiaritha kundu gugwitwo Kithioro neyo ingi nginyo Kangaita. Handu-ini ha Inooro TV kuma Miringa iri kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku.
Na muingi kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni muritie thirikari nene kurikiriria waki wa barabara ya kuma Gataka guthii Rungai niria yatigirwo itarikite. Aikari marauga itwikite gitangiko kinene kurio toria mwandiki witu mwena ucio wa Cuka wa Kiari haratariria. Muingi na huthiri a barabara ya kuma tauni-ini ya Gataka guthii Rungai gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni matetetio ni guthukanga kwa barabara ya uraihu wa kilomita 2.5 iria waki wayo watigirwo tarikiriire makiuga itwikite gitango kurio. Tuko na shida hii barabara inatoka Tumaini inaenda Bulbul na imekuwa mbaya sana. Sewage ni mingi sana kwa hii barabara. Na hata gari haiwezi pita, hata pikipiki tunaumia sana. Tunashindwa hata kupeleka wateja, tunawaangusha. Na imekaa miaka mingi sana. Miaka mingi kutoka tuambiwe inatengenezwa na haijaitengenezwa. Wanakuja wanatudanganya, mikutano tunakuwa wanatuambia barabara inatengenezwa, lakini ni kama ni ya siasa. Gari haitoki, pikipiki haitoki, hata watu tunatarasanga naanguka. Sasa tutafanya nini? Kwa hivi please barabara tengenezwa sana. Ni mbaya. Akati ajua ni fumbi tupu. Kwa hivyo watu hawezi pitanga. Hata watoto yenyewe vile natembea. Magari naenda sasa naona watoto nafanya hivi. Sasa nashindwa sasa itapita wapi? Baka iko msee mmoja siku ameshika mtoto sababu lori imepita. Kashika mtoto kuleta hivi sababu ya fumbi. Tutura tugite thondekwo ona thirikari eno ndirarigwo atiriri ni wira uriku ikirutaga to riu ri bara eno irahuthika ni andu aingi muno nona na riu ha transport ye ginya gari ne ratu thibiringi aho no thirikari gutire kindu iratwikira. Matariirie ati ni maroya ihinda iraya gutwikania barabara-ini ino ona thengia wayo gukorwo niyo nguhi ya kunyitithania mwena wa Rungai na barabara nene ya kuma Ngong'u guthii Karen. Kuma ginya haria mundu arahuthira 2 kilometers urahuthira mathaa maingi na ubati uhuthire ndagika nini muno gukinya haria ni undu wa kumenyerera ginya ngari ene thibiringi na ki nona no andu acio matiraturira ithui. Na kuona ino noyo njira ingihuthika hari kunyihia muhatikano tauni-ini ya Rungai moritie irikirire niguo gukuhihiria muingi wa guku thabari. Barabara imo very most important and very crucial tondu ni gota gukua ku elevate traffic ya Magadi Road tutige korwo na jam ile korwo between Masai Lodge ginya haria chap na niho itumaga andu magakorwo matete kahinda karaihu muno no twende barabara ino thirikari nene yote kuturikiria tondu ni ga section kanini ka about 2.4 kilometers na ni section urona igithondekwo elevate traffic nene muno na andu aguku aikari aguku Kajiado North moto korwo magikinya micii-ini matakunoga kana guthii mawira-ini matakunoga. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gataka Kajiado ya Rugongo getwo wa Cuka wa Kiari. Kuri na uhotekeku thirikari cia kaunti itigukorwo ikihota kwandika arigitani aria mari rungu rwa mutaratara wa UHC angikorwo matikuheo kigina gia kumarihaga mishara. Uhoro uyu ni kuringana na munini wa muikariri giti wa kandu ya magavana Mutahi wa Kahiga uria uhithuritie ati gukinyiria riu thirikari iri mweri-ini wa gatatu hari gutuma mbeca cia kaunti na no kaunti 16 tu itumirwo kigina kia mweri ucio. Na tauria kama wa Mwangi aratariria ministry ya kigina ndirireranira riria kigina kia mieri ino itatu gikarekererio. Thutha wa thirikari cia kaunti na ministry ya ugima wa mwiri kuiguithaniria ati arigitani aria mahetwo wira rungu rwa mutatara wa UHC megukorwo makiruta wira rungu rwa thirikari cia kaunti kwambiriria mweri wa 7 mwaka uyu kuri no hotekeku itanya ririria ya kwaga gukinyanira. Akiaria hindi ya kuhingura giikaro kiao mwaka kia arigitani kuma gitaro-ini kia Mount Kenya, munini wa muikariri giti wa kanjo ya magavana Mutahi wa Kahiga arauga no nginya maheo mbeca cia kumariha amona mbeca iria kaunti ithukagirwo no iceragirwo. Twina kahinda ka miaka iri nigetha tuhote gucokanĩria mbeca ciao no ona tugetagira miaka iri ni turikanaire mbeca icio iria marihagwo ni thirikari nene ciambe ciuke kaunti nigetha tuhote gwikurora uria tugugitwarithia. Kahiga agitetia thirikari ni kwa gwikira uruti wa wira wa thirikari cia kaunti iria kwa ihinda ria miaka 13 mituku ikoretwo iroretwo iguru ni ya Kenya gukinyaniria motungata na makiria gutigira kuri na aruti a wira a kuigana na arumbuye wega gukinyaniria motungata macio. Kae mutanginyihanyihia mahuthiro thabari ici irathiurukwo ni president bururi uyu wothe ri icio nicio iraria mbeca cia bururi
gukira mbeca itwaro kuria ciagiriire tondu utwara president go andu hamwe gukuria milioni makiria ma 10 kana 10 na kindu korwo president no ahorere ambe areke acoke wabici arutire wira wabici riu maundu na tuthie tukihonokagia gaciringi hana haria hangire maundu mane maguthii uria magiriire mona maingira thini wa county matika kirwo thini wa job group H iri entry point ya andu clinical officers aria marandikwo mekirwo at least thini wa job group H tondu makoretwo magisafa na ithu tukauga atiriri equal pay for equal work. Gukiri uguo niendete thirikari nene gutumaga mbeca kuri makaunti guikinyiria tariki 10 cia mweri toria yathitwo ni gatiba na ihike kurekereria kigina kia mweri wa 3 kuri kaunti 31 hamwe na mbeca icio ingi cia mweri wa 4 na 5 kuri kaunti ciothe 47. Hai thirikari igukiranwo nake uhoro ucio ni uranithenia kaunti muno tondu kaunti riu irahofoco ethie gakombe mbeca cia bengi irihagwo na interest na itikoragwo cire budget-ini koguo undu ucio gakorwo ri thina munene na nitukwenda kuria thirikari nene tafadhalini rekei mbeca ciuke. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri Njita Kamau wa Mwangi. Tukiumanyire tuthie kaunti-ini ya Kiambu kuria ethari ngui makiria ma 3,800 aria matwarirwo ni thirikari mugunda-ini wa Shalom gicigo-ini kia Ubunge kia Rongai kaunti-ini ya Naikuru ni marikitie kwamukira taito cia migunda yao undu mwe na kimanjika kia mbeca iria cionganirio ni gikundi gia kuramata ethari ngui kumana na thogore ya migunda uria maguraniire. Mwandiki witu wa mohoro Robert Wamaina ni acerete mugunda-ini ucio wa Shalom na gutuhaririria ripoti ino. Kwa nini mko na viongozi? Mko na viongozi ili waoneshe mwelekeo. Makiria ma miaka 17 kuma riria muingi uyu wahamurithirio hindi ya bara cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007. Riu ni monete utheri thutha wa guikarira migunda yao na kwamukira maratathi ma title deeds. Mahinda maria tuonire ni twaheo ni thirikari migunda ni twacokire tukiyuria kiuria migunda ino tweguriire ri tugeka atia nayo no tugicoka tukiona atiriri ni kaba tungimiendia tondu handu hau ni congested muno ni handu hanini riu tukiona nigetha tuhote gukorwo twina miere manori twendie migunda ino haria twaheirwo ni thirikari ri tuhote guthi kuhakuria twaheirwo mundu 10,000 tukigura kamugunda karia turaikaraga na mugunda ucio wari munini tutingehotire kuiganira ithuothe twi 3,100. Now currently the verification na bere adu confirm namba ciao iria marekererwo mbeca and you can see the process going on. Each and everybody ekweyo ciringi 22. Muingi uyu riu ugairwo eka 2.5 cia kurima na buroti kuria amwe ao makite gugu kimanjika kia 10,000 iria mahetwo ni thirikari kumahura njeki kigicoka thutha uyu kwendio thanju cia migunda iria magurite na gucoka kugairwo mbeca icio. Na thirikari igitikira na ikigurira members each and every member ekaigire na quota. So we decided properties yetu to nini mugunda tunaguo ni munini members makiresolve indo icio beshedio na o mundu acokerio bio ciake. Thaici kira tureka ni process ya confirm maritwa mate o mundu maritwa make mesawa acokekererwo mbeca ciake through the bank. Twina gikeno ni tondu titheru ni tweterera ihinda inene gugathie tukaigua chairman witu ati ni kuraroraga ati arathiaga murimo akinyitirwo kiwanja kia ndege. Ngiribotera Inooro TV kuma Shalom gicigo-ini Bunge kia Rongai kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Ni ngatho muno Robert Wamaina ni tondu wa riboti na niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma matemo itha-ini riri no ririkana wona ciehanda thaa 1:03 mundu gwitwo Gicimo Joseph ni gukorwo agikinyia haha na nigetha akorwo agikurehera mangi maingi maria turathie na mbere na gukuhaririria guku kwa Inooro TV. Gikwendithiria weekend njega tucemanie muthenya wa rucio thini wa mohoro ma Inooro hwaini. Titagwo Wambui wa Macharia. Citizen to Color.
on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings.